Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwiroreri na murumireri wa Theophilus Church na Theophilus TV tukuruboyagia tondu onaye ni turuboyagia riu no uhote kwamukira gikunjo kana kirikaniro githeru kia Ngai niyo Bible na thogora mubashirire wa wholesale o guku kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. Irikaniro ici iri na size itiganite ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko wakuwe murata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩ ũrĩwe wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Jeremia 29:11 kuga atiriri ni gukorwo nie no ni nyiki njoi mibango iria ndimubangĩire ti ya ũru ni ya wega ni mibango ya ati maundu manyu ni makagirira thutha-ini na rĩkĩo rĩu Archbishop John Githiri mena Reverend Rachel wa Kuria ni marakũria na gĩtĩo kanyitanĩra hamwe na ithuĩ tarĩki 1 mweri wa 11 thĩinĩ wa mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Tũiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega ohora athuri aya na atumia ohora anake aya na airĩtu ona ciana nyingi ndakũinamĩrĩra mũthamaki ũrĩ tha ngiuga gũthera nĩwe Ngai. Ni ugoka unyitanĩre hamwe na ithuĩ tukĩhoya amũkũhoya hamwe na gwĩkagĩra wĩtĩkio wa kĩũngano hinya na gwĩtĩkia atĩ Ngai nĩwe ũrehaga ciama. Tunakuabudu, tunalitukuza jina lako. Hakuna aliye kama wewe, mtakatifu wa watakatifu. Tunasema wewe ni Mungu mkuu. Gotiri ũngĩ tawe. County 47 cia bũrũri wa Kenya twerekeirio ng'aragu-inĩ, andũ makue nĩ ng'aragu. Ndaregana na roho wothe wa ikuũ, ndahanda muoyo county-inĩ ici thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Jehova wĩgocithie na thigino ya andũ aya, wĩgocithie na thigino ya athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana, wĩgocithie na mawĩra ma moko mao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya watheru. Nataka baraka za Yesu moyo wangu ona tukĩmũgoca hamwe. Nayo ndungata ya Ngai ĩtũrĩithie na kiugo gĩtheru. Ona ithuĩ Ngai nĩ atũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩake na ndũkae gwĩtukania. Andũ arĩa manyitĩte Johana makamũruga na nyũngũ maikaragĩra itĩ icio cia mbere mũikarĩire, maikaragĩra itĩ cia mwena kũrĩa kanitha-inĩ. Oroho makĩria mũthenya ũyũ noguo ũgakorwo wa kũhe arũmĩrĩri aitũ maguta nĩmo anointing oil arĩa matarĩkĩtie kwamũkĩra tama ya Ngai kĩgongona kĩama. Ngĩmerekeirie kũrĩ andũ aku, ngĩmatigithũkania na maguta marĩa mangĩ mothe marĩ mũhuro wa riũa, ngĩmatua maguta matheru. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Maroroi Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ ũgakinya tene na ndũkanatĩre. Marakara nĩ ũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũ na matigĩ.
mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithui turauga asante nigukorwo wi murata wa hakuhi we ukoretwo unyitireire utungata uyu ngai mutura moyo arokurathima kindu na kingi thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 0 igite giake gyo thamaki nindakwenyihiria muno hwaini wa muthenya wa umuthi nindakwambararia muno ni tondu wa utugi no nene waku ngikwira ni thengio ni tondu wa kuhonokia ni thengio ni tondu wa kungitira ni thengio ni tondu wa kuhotanira ngendo ciothe thiite muthenya wa umuthi na weka wega ni gutugomania na ariu na ari aithe witu ayo thurite no kehokera gukorwo mari utungata-ini wa mahoya ma hwaini utuohithanitie na wendo wa magegania utuohithanitie na utugi wa magegania riri waku gatuhumbaguo ni tondu we ni we Ngai witu twi moko-ini maku Jesu kigongona githeru we thamaka guku thi guothe no gathamaka matu-ini nducenjagia na ndugarurukaga twiga moko-ini maku tukienda kurutwo na kureithio na kumenyererwo niwe eheria ngarari thiini witu eheria rimu thiini witu roho wa ugi uria wa ma uria umanaga na kuriwe niguo twiririirie Ngai ni uri tha nyingi na ni uri utugi muingi na Ngai ni uri hotani muingi na tondu ni uri tha muthamaki wa thamaki tondu ni uri hinya muingi no torania munene wigocithie Ngai ndahitha kigongona giki guoko-ini gwaku ndahitha kambuni ino moko-ini maku gariurana na aria mangikorwo makigariurana nayo reke aria uthurite mari ituge manyitirire wira uyu nigetha megocithie ritwa riaku wigocithie ritwa riaku riteo na rikumio wigocithie na andu aku Mwathani Jehova wionanie kuri andu aku na tondu ni uri hinya na ni uri uhoti ni njetereire kuona utorania waku ndeterera kuhuthirwo niwe ta kindu kia wira Jehova tondu niwe ui ndifeso muthemba uriku ndaria kirathimo iguru ria thuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi Ngai wakwa Mwathani wakwa aria tugomanite hwaini uyu twi moko-ini maku maundu-ini mothe itikira gutwarana hamwe na ithuĩ itikira gutuiguirira tha itikira gutuhotanira na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Mwathani arogocwo muno Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega na ni wega ni ihinda riri Ngai atuhe ni wega ni tondu wa ihinda riri Ngai atwitikiria nigetha tuigue kiugo kia Ngai na ngwiraga onawe ni guthurwo uthuritwo ni Ngai na Ngai agakwamura na agakuhotithia gukorwo wiho utungata-ini uyu ni thayo wa Ngai na gikeno kia Ngai iguru riaku. Bwana asifiwe sana. Nituthiete wega na nituthomete wega na nitukorete nituhigiriire na nituhetwo ugi uria wa ma nitumite cioho-ini iria twanohwo na iria twanekora twi thiini wacio na ingi no ithuĩ twĩikagia thiini wacio. Bwana asifiwe sana.
Nikwendaga tuingire thiini wa Akorinitho wa mbere 20 na nitugucoka tuingire thiini wa ibuku ria Tito hagĩa na kanya. Na Akorinitho wa mbere 14. 1 Corinthians chapter 14 verse 20. Nĩ kiugo kĩhũthũ to nĩ kiugo twanathoma, nĩ kiugo tũĩ na nĩ njũĩ nawe nĩ ũkĩũĩ mũno. Akorinitho wa mbere 14 andũ aingĩ nĩ mamiũĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Ngwenda tuthome 1 Corinthians chapter 14 verse 20. Ariũ a ithe witũ, tigagai gũikara na meciria ta ma ciana. Bwana asifiwe sana. Meciria nĩ ma mũndũ mũgima. Na nĩ kwenda ũthiĩ ũgĩtikaga ũgĩkĩraga right, tondũ ndũrĩ handũ ũngĩgĩkĩra wrong kiugo kĩa Ngai. No ha ũhoro wa waganu rĩ, twĩkagai o ta tũkenge. Wona wacokio kũ? Gakenge gatiaganaga, gakenge gatihagia. Na nĩ ũĩ gakenge gatingĩkũrakaria, no nĩ gakũng'ũrĩkagia rĩmwe. Karĩra rĩrĩa karĩra rĩ, rĩngĩ nĩ ũgakarumaga ũgakĩra karanĩrĩra ta ithe. Ũyũ nake na kanua kanene ta gaithe, ta ithuĩ ũrĩa ararĩranĩrĩire. Ũyũ nake aranĩrĩra ta mũtuo, we nĩwe ũĩ ugaga kararĩra tau. No gatingĩkũruma, gatingĩgũcokeria. Na ũhoro wa waganu rĩ, gakenge gatingĩkorwo ge thĩinĩ waguo. Nĩkĩo tũrerwo nĩ maandĩko ũhoro-inĩ wa waganu rĩ, ona twĩ kanitha-inĩ witũ wa kanana rĩ, tũikare ta tũkenge. Nĩ tũkũhota ariũ na aarĩ ithe witũ. Na mĩĩrĩ ĩno itũ ĩngĩona ĩngĩrutwo thakame yumaga X02 maraya stroke ũtharia stroke. Bwana asifiwe sana. Waganu nĩguo wĩ thakame-inĩ. Bwana asifiwe sana. Maheni nĩmo me thakame-inĩ. Ũmũthĩ nĩ thire mahoya handũ ndaguthũka, ndacoka ndagerera kũndũ gwĩtagwo Limuru kũrĩa satellite-inĩ, ũkũgeithangia andũ. Na gatagatĩ-inĩ ka mũthiũrũrũka ũrĩa ngoretwo ngĩthiũrũrũka, na gatagatĩ-inĩ ga tũmĩhang'o twa hapa na pale, nĩ ũrabatara kũmenyeka wĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ. Nĩ ũrabatara kũmenyeka kana wĩ mũndũ wĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa maheni kana waragia ũrĩa kũrĩ. Tondũ ngorire kĩgongona kĩa maheni gĩ thĩinĩ nginya wa ngirathi-inĩ ta ĩno. Matuĩkĩte fashion. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa waganu rĩ, ũrerwo tũtuĩkage ta tũkenge. Na ũhoro wa meciria manyu mũgĩtuĩke ta andũ agima. Nĩkĩ gĩkĩ Paulo ararũthĩrĩria kona gĩ thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa Korinitho?
Andu mekuo maihurite kanitho. Bwana asifiwe sana. Nikiara matariria rakamera ariu aithe witu. Tigagai guikara na meciria ta maciana, ona riria muhurukite guku kanitha-ini ri, murona ka meciria manyu ni ta maciana. Ona riria muhurukite thiini wa nyumba-ini ya Ngai ri, murona ka ariu aithe witu meciria manyu ni ta maciana. Na ha uhoro wa waganu ri, twikagai ota tukenge, na ha uhoro wa meciria manyu mugituike ta andu agima. Meciria maku makwiraga wiki we uthamaki-ini wa Ngai. Ni oi meciria maku ringi ni makuhenagia. Ukona ta wi mwagiriru muno gukira Njokira Habu uyu. Ukona ta wi mwagiriru muno gukira Military kana Jacinta Njeri na Elizabeth Kiarie. Ngona ta ndi mwagiriru muno, macio ni meciria. Tutire turayukania kimeciria-ini atiriri, uthamaki-ini wa Ngai twi kindu kimwe. Hatiri gitonga na hatiri muthini, hatiri mundu muceke na hatiri mundu wamo. Meciria maitu ti ta mandu agima. Ni hari na ka element gatigarite ariu na arithe witu, na kena ruo gatirataukika tiga ni mundu wikuwire muru wa Ngai. Mwathani arogocwo. Iwarora mundu ucio ngiri wonaga ki thiini wake. Ni kuri andu aingi monaga mwikuwirwo, ni kuri andu aingi monaga thu, ni kuri andu aingi monaga investors, ni kuri andu aingi monaga competitors. All those dirty things. Mwathani arogocwo. Ni meciria-ini maitu. Mahinda maria Ngai witu aheaga ndumiriri ya kiambiriria kia mwaka, na ni ndoritio message icio nyingi muno. Ngai aroiga mwaka uyu ni waki Bishop Githiri ni atungatiri na andu angi aingi muno. Ngai akinjira kira na uigue gutikwario mwaka uyu ni waki, no waiga ni wakena ni gukwario. Tondu ugi uria wa ma thiini wa kigongona-ini kia Ngai ni uri wendo. Ugi uria wa ma ndutiagira andu mauthi. Ndirakorire thiini wa meciria-ini mandu ni beni na mekuo meciria-ini. Gutiri hana uroneka kanitha-ini wa Ngai. Nari korwo andu mataukwo beni na iguaga uiru ni tondu wa murume. We mundu ucio muriganitie nake kigongona-ini uramuiguira uiru niki na ti muiru waku na ti murume guo, uramunyararira ki? Bwana asifiwe sana. Uguo meciria maitu no nginya makorwo me magima. Tondu ni ndamena Patrick King'ara ri ni maramu wakwa, tuguranite kumwe, tuorania ki? Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ruthuro na wiru uria wi thiini wa makanitha, Ngai aruthiriria arona meciria maitu ni ta maciana. Tutire turataukwo bata wa kuohorwo. Tutire turataukwo thaici tareke ngwire no ndungigwiciragia ro riu ngioka kuingira. Tutingihota kung'eng'ana na mumena Kristo, na tutingitoria beast. Uthamaki wa nduma uri uri thi tutingiutoria, tondu Saitani ni ambite agathukia meciria maitu, agakuonia waithira wa njora ni thu yaku,
na mwithini wa kigongona-inĩ kĩmwe, agakuonia wini kĩrĩa ndakwendagira wega nĩ akũiguagira ũiru nĩ ũrĩa wĩhumbaga, agakuonia Margaret Wangari tondũ ena ngari nene gũgũkĩra nĩ ararakario nĩyo, agakuonia Ellen Muchene nĩ aragũrire nguo hana yaku ũguo nĩ gũgũkobia aragũkobia. Meciria ma ciana nĩmo me thĩinĩ wa kũrĩa tũreta kĩgongona kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ukarora ukona Sena Njoki, Mwathani arogocwo, ukoiga uyu nake ri aiyagira design ciakwa. Meciria ma ciana nĩmo me kanitha-inĩ, na nĩguo kanitha ũrĩa ũrorete kũgĩrwo nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Andũ me wana-inĩ wa mĩhumbĩre, andũ me wana-inĩ wa fashion-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ spirit ĩraruta wĩra ũtukũ na mũthenya andũ mategũtaũkwo. Nĩ kũrĩ andũ mũngĩtũngana nao ngurubu gũtuĩke we Sena Njoki nĩwe ũkũhoithia. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ andũ matangiuga ameni. Kwanja coka ririkana ũiyĩte design yake ya nguo iyo ameni ũkuga wĩ wiki. Kwĩna wana wĩho wa meciria ũrabatara gũthambio, no cio no wĩrutĩire wĩra. Umenye nĩ ngũgimara kiugo-inĩ gĩkĩ, nĩ ngũgimara mĩkĩre-inĩ yakwa ya maũndũ, nĩ ngwĩrĩithia mĩthiĩre-inĩ yakwa. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũmaũndũ ona tũngĩgeria kũrorwo mũngĩoneka mwĩciano na niĩ ndĩho. Tarĩu John Kahĩgia angĩhĩtia thiĩ agũre ngari ta ĩrĩa yakwa, ndingĩmwarĩria tondũ nguga ũyũ nĩ ambĩrĩria kwĩiganania na bishop wawe na gũtikanatuĩke ũguo thĩinĩ wakwa. Mwathani arogocwo. Nĩ ndona nĩ mũrathimĩtwo mũno. Mũroigire rĩu thuti mũrĩkĩraga ta iria bishop ekagĩra, mũroigire rĩu ngari mũrĩthiaga na iria, na nĩ niĩ ndĩramũhoera kĩrathimo, no roho wa ũiru wa ũrimũ nĩ waingĩra thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Paulo akĩrũthĩrĩria andũ a Korinitho akĩmera ariũ a ithe witũ, tigagai gũikara na meciria ta ma ciana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hinya wa kanitha ũyũ ndũrĩ ho. Hinya wa kanitha ũyũ ariũ na arĩ ithe witũ ndũrĩ ho. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Ũhoro wa waganu rĩ, tũrerwo tũtuĩke ta tũkenge. Mbara ĩrĩa ĩkuo thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ ma nanja mũtiramĩtaũkwo na mũtiramĩnyita. Mwathani arogocwo. Tũrona tarĩ ũndũ wa kawaida, no ti ũndũ wa kawaida. Nĩguo kũgĩa na division gatagatĩ-inĩ ga thĩ, tondũ ũthamaki wa hĩa iria inya nĩ nginya ũrute wĩra. Na kanitha ũrĩa ũrũthĩrĩirio nĩ igũrũ wĩna wana wa mĩhumbĩre. Nĩ umĩte rebo ya kũrota ũkĩrĩa irio. Bwana asifiwe sana. Nĩ umĩte rebo ya iroto ingĩ, nĩ ũrabatara kuona ũndũ ũngĩ mũnene wĩ thĩ yothe.
nĩ tondũ wa gũka kwa mwathani witũ Jesu Kristo. Andũ aingĩ nĩ maiyĩtwo meciria mao makohwo nĩ ndaimono. Cioneki na iroto iria tũrarota ti citũ. Tũkarotithio iroto cia wana tondũ meciria marĩa twĩ namo nĩ ma wana. Mwathani arogocwo. Ndiũĩ kana nĩ tũkũnyitanĩra kana kũritũha na kĩrorete kũritũha na reke kĩritũhe tũkũritũhania nakĩo. Bwana asifiwe sana. Tondũ rĩu na haha ũngĩkĩrora rĩu no imagine rĩu rĩu Spora Guru maandĩko makiuga atĩ ariũ a ithe witũ tigaga igũka na meciria ta ma ciana. Ta imagine ũgĩtwo mwana. Bwana asifiwe sana. Ta imagine ona niĩ ngĩtwo mwana. Nĩ gũkanja tũgũkanja kara-inĩ gaka. Tũtingĩgakanja. Nĩ tũrabatara kuona muonere ũngĩ wa kĩroho na tũkinyie refu ĩngĩ ya kĩroho. Twagĩre ngirathi ici kĩene. Twagĩre mĩhumbĩre ĩno kĩene. Twagĩre fashion ici kĩene. Tondũ Jesu witũ nĩ aroka kũgĩra kanitha. Mwathani arogocwo. Rũmena nĩ rumĩte matũũra-inĩ. Rũthũũro nĩ rumĩte matũũra-inĩ. Rũkaingĩrio mĩciĩ-inĩ ĩrĩa ĩhokeirwo igongona nĩ Ngai. Na rũkaingĩrio makanitha-inĩ kũrĩa mũreciria gwĩ thayũ gũtirĩ thayũ. Kũrĩa mũreciria gwĩ gĩkeno gũtirĩ gĩkeno. Ariũ na arĩ a ithe witũ. Kũrĩa mũreciria kwĩna ũtorania gũtirĩ na ũtorania. Nĩ kũrĩ naruo thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho ũtarataũkwo we na ũtaranyita. Ezekieli akĩrwo akiuga mũrũ wa mũndũ ũtũranĩtie na andũ akĩruka kĩremu thĩinĩ wa Ezekieli 12. Andũ mena maitho ma kuona no matirona. Andũ mena matũ ma kũigua no matiraigua. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũhingũre maitho tuone ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa gũhana. Tuohetwo maitho nĩ ndaimono. Tũrona ũcio tũrahoya nake. Ũkarora kĩratũ ekĩrĩte kĩrĩkũ gĩgagũtura meciria ma ciana. Ũkarora nguo ekĩrĩte rĩkũ gĩgagũtura meciria ma ciana. Okana ngari ĩrĩkũ meciria ma ciana. No ũcio nĩguo kanitha ũrĩa ũrarĩ wa mbara mahinda maya. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ harĩ lebo ndĩrenda twehere thĩinĩ wayo. Listening capacity yaku ũthamaki-inĩ wa Ngai ĩkoragwo ĩtariĩ atĩa? Na ĩkoragwo ĩhana atĩa? Ũhũthagĩra ũgĩ lebo ĩrĩkũ ũthamaki-inĩ wa Ngai? Rĩrĩa wĩ ruo-inĩ rĩ ũriconaga atĩa? Rĩrĩa wĩ gĩkeno-inĩ ũriconaga atĩa? Mwathani arogocwo. Wona mũrũ ithe witũ Paulo akiuga ndikagia ngundi ta ngũhũra rĩera ta ngũhũra rũhuho. Nĩ ũhoro mũritũ ariũ na arĩ ithe witũ. Ariũ a ithe witũ. Tigagai gũikara na meciria ta ma ciana. Na ha ũhoro wa waganu rĩ twĩkagai o ta tũkenge. Nĩ twambĩte kũgĩa na waganu meciria-inĩ maitũ. Nĩ twambĩte kũgĩa na waganu maitho-inĩ maitũ tondũ nĩmo marona makerirĩria. Meciria nĩmo marathugunda maũndũ ma waganu na Ngai ndakenetio nĩ ũhoro ũcio. Mwathani arogocwo. Twĩkagai o ta tũkenge na ha ũhoro wa meciria manyu mũgĩtuĩkage ta andũ agima. Nĩ mwaigua mũgimare andũ a Ngai? Onawe gĩthirĩ wa nding'ũri nĩ waigua ũgimare? Nĩ waigua mũrũ wa Waithĩra ũgimare? Bwana asifiwe sana.
Ndĩreciragia ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Johana Mũbatithania ũrĩa agianire na Asadukai, na no macokire makiumũrũrũka magĩthiĩ makĩmũkora kũrĩa River Jordan. Kĩmoria inyuĩ, rũciaro rũrũ rwa nyoka rwa nduĩra nĩ rũciaro rwa kĩ? Rũciaro rũrũ ruohinga, rũciaro rũrũ rũciaraga ũrũrũ wa kũnina. Ndenda gũtaũrĩra kiugo kĩu. Rũciaro rũrũ ruohinga, na nĩ ruo rwathiĩ kũbatithio atĩ nĩ rwahonoka. Rũciaro rũrũ rwa nduĩra, nduĩra nĩ kĩndũ, nduĩra ĩrutaga kĩndũ kĩrũrũ, nĩ kũraga yũragaga. Rũciaro rũrũ rwa nduĩra, rũciaro rũrũ rwa nyoka, rũciaro rũrũ ruohinga, angona inyuĩ nĩ muoka mũtherio, angona inyuĩ nĩ muoka mũbatithio. Bwana asifiwe sana. We ũciarĩtwo nĩ ũrũrũ ũrĩkũ? Wa nduĩra ndũngĩaga hau, wohinga ndũngĩaga hau, wa kũraga ndũngĩaga hau, na nĩwe ũrahura itĩ cia kanitha. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, na nĩwe wĩna meciria marĩa mathũku mũno, nĩwe wĩna ũiru ũrĩa mũingĩ mũno. Ndĩrakorire roho wa ũiru thĩinĩ wa kanitha nĩ mũingĩ gũkĩra roho mũtheru, na mũndũ ũrĩa na matũ ma kũigua igue. Roho wa Ngai nĩ agithĩtio kanya thĩinĩ wa igongona-inĩ iria tũratungata nĩ roho wa ũiru. Roho wa ũiru ũkaingĩha gũkĩra roho mũtheru wa Ngai. Ikaraga kũrĩa ũguo gwatongoria kũrĩa Korogoco na kwa Rubeni. Niĩ na niĩ njikaraga harĩa Karoreni, mũkambĩrĩria gũthimana estate ĩyo nĩ ĩrĩkũ. Ũcio nĩguo ũrimũ ũrĩa twĩnaguo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na nĩ tũracukĩrwo ratiri ĩyo ya gũthimana. Ĩwe ngari yaku nĩ 2 lita kana nĩ 1.5 kana nĩ 2000 kana nĩ 4 lita? Maũndũ macio mothe me kanitha-inĩ. Nguo ĩno yaku, thuti ĩno yaku ũgũraga kũ? Nĩ gũtumĩrwo haha kana nĩ designer kana? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Take hũthĩre kiugo gĩkĩ, wana ũrĩa andũ menaguo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, andũ nĩ mekũbatara magimare. Bwana asifiwe sana. Na ndiũ kana nĩ weyona hau ta wĩra ũrĩa ũgũtwo nĩ ihinda rĩu rĩa kũhonoka biũ. Mwathani arogoca. Nĩ ma ũguo Grace Mũraya aroiga, angĩmoiga mangĩũka gwakwa mũtingĩihũra. Ai, ona kanitha ĩno yothe ĩngĩũka gwakwa mũtingĩihũra, ona nĩ mũgũtigia itĩ. Yokani. Bwana asifiwe sana. Spirit of pride. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũrabatara Ngai maũndũ-inĩ mothe marĩa twĩnamo, warũthĩrĩria tiga kũmona ona hinya no nene wa Ngai. Bwana asifiwe sana. He mũtumia ũngĩ ndathire hake wĩra-inĩ ngĩcaya. Arĩ na mabundi maingĩ mũno, mabundi ta 30 ma gũtuma nguo cia atumia, 30 ma gũtuma nguo cia ciana, 30 ma gũtuma nguo cia athuri, na macini iria njega mũno. O mũndũ macini yake na overall, o mũndũ macini yake. Akĩra andũ ake, menyaga ndakorire makĩnegenio. Akĩra andũ ake mũririkane
ni mutigo itanga material ciakwa. I'm a big tither. Gwitwo na itarutete tithe mutungatiri witu ni amenyaga. Mwathani arogocwo. Uguo nie muronyona haha I'm a big tither. Akijuria atiriri kana kuga atia pastor ngemani ndiui tondu githomaga gwakwa tutagithomaga kumwe ni ndiui ngimwira tareke ngurute tanto ingira wabici yaku ndukaneguthe githuri ni indo iria urutaga nyumba-ini ya Ngai no ciage gukuruirira hindi yo kuria thia kanitha mutungatiri ucio akiri iguru makijira ndirerirwo ndingithira ona mbere ni kwambiriria wambiriria roho wa uiru ndirerirwo ona ingirotwo ni atungatiri mugwanja anjikagira uguo aho gacoka akagarura kanua hanini uguo. Bwana asifiwe sana. Ngimwira tathikiriria ngwire ni kuhenio wahenirio kuu na kiria marorete ni mbeca ciaku. Kwi hindi ugetha ciringi 10 cia kuhotha wage na ni ukahurira thimu unjurie ndoiga atia na wandike ndeti umuthi ndoka gukwira ni guthira urathira na wandike ndeti umuthi ndoka gukwira ni guthira urathira. Ajitire sido itanyiheire thate pepo baya pepo nyeusi eni ati ungitwetago prophet of dooms. Ai riu ukire munene gukira riu we riu na ng'ania ri no ri riu prophecy yaku na ni arefo ya thiri wai girwo umuthi uyu agenagia kwendia thogithi ya 10 ikarema na Ngai amekaga sure ni twatungana Kahawa West. Bwana asifiwe sana. Ngimwira kiria gigukurunda ni mwitio na ndwithie kuraihu na ndumiriri ino niyo ngukurehagira. Ai kawe wire furi kuthamaki-ini wa Ngai we wire furiku uthamaki-ini wa Ngai niguo njaragiria gikaga riu ukoro ri bukiri munene ri ndungikiri munene ta my pastor tari irari ndorore ndiratwarite kuo milioni 2 ai ndingikunengera ona 10 ngimwira ndirenda kindu giaku ndiri kindu giaku ingihutiriria tiga riu ciringi ona mai ma kunywa ndukanahe nginya Jesu akagira kanitha. Bwana asifiwe sana. Akinyarara na akiaga kuyukia ndomereri yake ni tondu wa pride iria mendagirio na iria menayo thiini wa kigongona-ini. Uria rokite kunduta kafuti hau ati arokite kunduta kafuti hau ati no warute milioni 2 per week aragikorire mundu ungi uraruta milioni icio hayai ngimuria niguo mukoragwo uguo mukoragwo na meciria ta maciana kigo kiu nikio ndahuthirire. Bwana asifiwe sana. Ali na ride wito ona sube wa 10 ndahotaga kwendia. Ambire kwaria na pastor wake akimwira uria gwaikara na uria gwathie akimuria witagwo atia akigeria kuga ni ni uria warutaga milioni 2 ai ndirona ta nyonete ati ino thi maundu meciria maya nimo mari igongona-ini. Bwana mo
marĩ kĩgongona-inĩ. Waganu ũyũ ũkĩrĩte wa ũmaraya, ũkĩrĩte wa ũtheri, ũkĩrĩte wa ũici, kũnyarara Roho Mũtheru wa Ngai, tondũ endaga mwĩtĩo. Nĩ mũtheru Roho Mũtheru wa Ngai. Mwathani arogocwo. Harĩa ũkwambararĩrio nĩ Ngai na harĩa ũngĩtũgĩrĩrio nĩ Ngai, wĩnyihĩrie Ngai, wĩnyihĩrie Ngai. Nĩ ndirikanaga nĩ mokire mathiko ma my father, ngĩmana wona atungatĩri aya ũkamethomage. Ngĩmarora ngĩra Ngai, ndigithũkania no hinga ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa andũ aya, na ndianyitanĩire nao, na ndiamaheire handũ ha kũgeithia andũ, ndiamaheire. Niĩ ndihana ũguo, niĩ nditukanagia igongona. Niĩ nĩ ndethikĩire baba, we ndũgũka hau gũthogothania. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Rekei tũtige gũikara na meciria ta ma ciana. Rekei mĩario itũ na mĩkĩre itũ ya maũndũ ĩkorwo ĩrĩ andũ agima. Roho Mũtheru wa Ngai nĩ kũrĩ na ũrĩa arenda na ithuĩ ariũ na ithe witũ, na harĩa hatigarĩrĩire nĩ revo-inĩ ĩno. Bwana asifiwe sana. Nĩ revo-inĩ ĩno. Ariũ a ithe witũ, tigagai gũikara na meciria ta ma ciana, na ha ũhoro wa waganu rĩ, tuĩkagai o ta tũkenge, na ha ũhoro wa meciria manyu mũgĩtuĩkage ta andũ agima. Amen. Nĩ twaiguanĩra andũ a Ngai. Kamũra-inĩ ga 21 tathikĩrĩria, marũa-inĩ ma watho nĩ handĩke atĩrĩ, kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ ngakĩarĩria na tũnua twa andũ mathiomaga, ndĩkĩarĩrie na mĩromo ya andũ ageni. Ningĩ ona ndeka ũguo rĩ, ti atĩ nĩ gĩkanjigua, nĩguo Mwathani ekuga. Bwana asifiwe sana. Nĩ twarĩirio na mĩena yothe ĩna yumaga rũhuho. Nĩ twarĩirio na njĩra cia mĩthemba yothe ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ twarĩirio nĩ andũ mathiomaga thiomi. Nĩ twarĩirio na mĩromo ya andũ ageni. No maandĩko makoiga ningĩ ona ndeka ũguo rĩ, ti atĩ nĩ gĩkanjigua, nĩguo Mwathani ekuga. Ngai witũ nĩ atũteithie tũkorwo tũrĩ a kũigua. Nĩ ithuĩ kanitha, we wi mũndũ individual nĩwe kanitha ũrĩa wĩ bata ihinda rĩrĩ, na ũrĩa wĩ na bata. Ngoro ĩyo yaku nĩwe ĩbataranĩtie. Nĩ atĩ ũtahetwo ũhoro naguo, nĩ njĩra ĩrĩkũ ũtarĩirio nayo, nĩ ũhoro ũrĩkũ ũtaiguĩte tũnua-inĩ twa ageni, nĩ mũgambo ũrĩkũ ũtagereire matũ-inĩ maku, na ndũraigua Mwathani ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ a ithe witũ. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 22. Hakĩrĩ ũguo rĩ, ũhoro wa kwaria na thiomi nĩ kĩonereria gĩa kuonereria andũ arĩa matetĩkĩtie na ti arĩa metĩkĩtie, no ũheani wa ũhoro rĩ nĩ wa arĩa metĩkĩtie, ti wa arĩa matetĩkĩtie. Ũheani wa ũhoro. Bwana asifiwe sana. Tareke ngũcokerera rĩngĩ raini ya 22. Tuthome kahora, tutikae gũteng'era nĩgetha ũnyite, tondũ twĩ kanitha-inĩ wa kanana.
tuthi kahora thiini wa 1 Corinthians chapter 4 ndathio na niyo kahora uhoro ucio wa kwaria na thiomi ni kionereria ta guthoma meciria mandu ni ota guthoma nginya rurimi uria rukuga ni ota akinya kuria Antiokia na matura maria mangi ona ni ota kumenya uria ngorwe irathugunda ni ota gutaukwo rurimi rwa maheni. Bwana asifiwe sana. Na nikio kuona agereire thina-ini munene muno mahinda maria hokire muiritu waraguraga na ti uru igaga Paulo ni gutaukwo ataukirwo rurimi ruru rwina muiritu uyu ni rwa muthemba uriku na refu iyo niyo tugukinyio ni mwene hinya na mwene uhoti. Mwathani rogoco Paulo akimuruthiriria muthenya wa mbere akimuruthiriria muthenya wa kere na akimuthikiriria akimenya rurimi ruru ni rwa ndwira rurimi ruru ni ruo hinga rurimi ruru ni rwa maheni ni rwa kigathi kia maheni uguo na muiritu ucio nakoni athiomaga ni thiomi cia maheni. Bwana asifiwe sana. Na akiuga aya ri na ndari undu muru igaga aya ni andu a Jehova ukai muone arake kanake kurungara ukai muthikire akikuma roho uria wari thiini wa muiritu ucio. Bwana asifiwe sana. Tondu ni aheirwo ugi wa iguru muno wa urutani wa kiugo kia Ngai na ugi wa Paulo ndungiringithanio na ugi wa mundu ungi thiini wa urutani wa kiugo kia Ngai. Ni ari na ugi wa iguru muno. Bwana asifiwe sana. Ndiye kana hau nitwanyitanira na ndiye kana ni watauko kana jokera ringi ni gwenda unyite muno. Hallelujah. Take jokera ringi kamuraini ga 22 hakire uguo ri uhoro ucio wa kwaria na thiomi ni kionereria gia kuonereria andu aria matetikitie. Uguo ni ta kuga thiomi ti ciaku na ti ciakwa ni cia kuguciriria andu aria matetikitie na nikio urona thiini wa tumuigiri muthenya wa Bendogo thito wa kinya Mwathani arogocwo riria arutwo moimire kuria hogororo-ini cia iria magicokanirira Jerusalemu thiomi iria maragia iria ciokire iguru ria ihana ta nembe cia mwaki ciaguciriirie aria mari ndirica-ini tondu na ni mambitie guciaria uru ciaguciriirie aria mamathikagiriria na aria maragia makiuga ino ni mirethi ino aya ni andu akane aya manyuite bangi makarorana hamwe ici akiri ndawa ici cia kurevia yana kei matithukite ici ni thaa cigana. Bwana asifiwe sana. Makiambiriria kuorota roho wa Ngai Petro akiuhiga akimenya andu ani mekuninwo ni roho mutheru no tondu matiguite mugambo wa Ngai na matire na ugi uria wa ma ni nginya ingirugama ndimataririe ndimere ithuĩ tũtinyuĩte bangi ithuĩ tũtinyuĩte kane na gũkũ nĩ kũrĩ watho ona kũrĩa njohi yendagĩrio rĩ ti kũhingũre nĩ tene ũguo igongona rĩu rĩrutĩkĩte tene mũno na igongona o rĩothe rĩrutagwo mathaa ma rũcinĩ nĩ igongona rĩamũkagĩrwo wega na rĩkaiyũkio wega. Petro akĩmera uguo muroiga tiguo na mwaririe wako wao. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tandĩka andũ aya Aparithi, Amedi, Aelami no roho ndamagerire ngero tondu matiaiguĩte tondu rĩrĩa mũtoĩ mũtioragio no rĩu tondũ nĩmũmenyete nĩ gwathwo mũgwathwo na roho wa Ngai ndarumagwo na ndanyũrũragio. Mwathani arogocwo. Petro akirugama akimahunjiria akimera we icoke ihoreru ria roho mutheru uguo muroiga tiguo athuri aya na atumia aya na anake aya
Uguo muraria tiguo. Ni Roho Mutheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akĩmahunjĩria makĩgega, Ngai tũkũrumaga Roho Mutheru, tũkũrumaga ayayayayaya, tũtigacoke. Makĩhonoka. Bwana asifiwe sana. Magĩtĩkia Ngai. Andũ ngiri nyingĩ magĩtĩkia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hakire ũguo rĩ, ũhoro ũcio wa kwaria na thiomi nĩ kĩonereria gĩa kuonereria andũ arĩa matetĩkĩtie. Nĩ twanyitanĩra hau? Na ti arĩa metĩkĩtie. No ũheani wa ũhoro rĩ nĩ wa arĩa metĩkĩtie. Nĩkĩo mũndũ gwĩtwo Petro arũgamire, tondũ we nĩetĩkĩtie akĩheana ũhoro, naguo ũhoro ũyũ ũkĩingĩra thĩinĩ wa andũ, na andũ maigua ũhoro ũyũ makĩũnyita na makĩwamũkĩra, makĩamũkĩra ũhonokio, makĩamũkĩra kuohorwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ arĩa marĩ nja ya itũũra, arĩa marũgamĩte ndirica-inĩ, wĩtĩkio ndwarĩ wao, tondũ matiakĩiguĩte ũhoro. Ti wa arĩa matetĩkĩtie. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra hau. Mwathani arogocwo, ariũ na ithe witũ. Ũhoro ũyũ tũraria rĩ, we wĩtĩkĩtie atĩa? Na ndĩrakwĩrire nĩ tũkũwaria na nĩ tũkũingĩra hanini ũrĩa Roho Mutheru wa Ngai egũtũteithia. Na harĩa harĩ ĩĩ tũkoiga ĩĩ, harĩa harĩ ca tũkoiga ca. Akorwo nĩ tũbatiĩ nĩ kuongongerera kiugo gĩkĩ tuongongerere, na ithuĩ tuongererwo matũhũhũ. Akorwo nĩ tũbatiĩ nĩ kũrutaruta kiugo gĩkĩ tũkĩrutarute, na ithuĩ tũrutarutwo mũtĩ-inĩ wa muoyo, tondũ ũguo nĩguo kiugo kiugaga thĩinĩ wa Mathayo, atĩ gũtirĩ kairia mũndũ. Haleluya. Na nĩkĩo kuona thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai gũtiagaga rũitho, gũtiagaga rũthũũro, gũtiagaga muku. Bwana asifiwe sana. Gũtiagaga rũmena, gũtiagaga roho wa nduĩra, na andũ nĩ marateng'era rũĩ makabatithio. Gũtiagaga roho wa nyoka, roho wa ũhinga, na andũ nĩ marateng'era rũĩ makabatithio. Mũndũ ũgwĩtwo Johana akĩmakũrana, haiya, ona inyuĩ mwĩ gũkũ rũciaro rwa nyoka, no mũkinyĩirie ũhoro. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩu nĩ ũhoro tũkũheana, nĩ ũhoro tũkwaria, ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana, ũtekuongererwo kana ũrutarutwo. Mũndũ wa kũigua aigue, mũndũ wa gwĩtĩkia ĩtĩkie, wa gũkararia kararie. Nyũmba ya ũthamaki nayo ndĩagaga watho, tondũ arĩa mamĩũĩ nĩ waingĩ, ona arĩa mamĩkararagia na arĩa mamĩhũraga na mahiga nĩ waingĩ, tondũ ũniĩ nĩguo wĩ kĩgongona-inĩ, mũndũ nĩguo wĩ kĩgongona-inĩ, ti Roho Mutheru wa Ngai wĩkuo. Kwaya gũkorwo ona thiomi iria tũrathioma kanitha-inĩ kana kĩgongona-inĩ nĩ cia mũndũ, iria ciarĩtio ũhoro wacio nĩ mũndũ ũyũ gwĩtwo Paulo thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 13. Ariũ a ithe witũ, ona ingĩtuĩka nĩ thiomaga thiomi cia andũ ona cia araika-rĩ, ona ngoro itarĩ na wendani-rĩ, ndariĩ ta kĩndũ kĩa rũthuku kĩrĩa kĩhũrithanagio gĩkagamba karagaca. Bwana asifiwe sana. Tondũ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩrathiomerwo gũtirĩ wendo. Ĩno nĩ mĩrebi ĩno, aya kĩrĩa agũrũkia theri me gũkũ, makiugũkwo ciugo icio, magĩtuĩka a kũingĩrio ngwatanĩro-inĩ ya arĩa atheru na arĩa amũre. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No rĩu ti ũguo. Bwana asifiwe sana. Petro mahinda maya, Toma mahinda maya, nĩo maranyũrũrĩria Ngai thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ, nĩo marorota Roho Mutheru wa Ngai thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ. Nĩ ithuĩ tũranyarara uge wa Ngai
thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ. Nĩ ithuĩ tũtuanagĩra cira thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ. Andũ arĩa me kũrĩa nja Kalidei arĩa marũgamĩte ndirica-inĩ no kũmwĩrorera, na kaya acio matiendaine nĩ kũgarũrũkanĩte. Aya Perithi na Media na arĩa angĩ, Bwana asifiwe sana, na andũ a kuma itũra rĩetagwo Mesopotamia, na nĩ tũgũtuĩria hanini tũrĩ o ũrutani-inĩ ũyũ wa makanitha ũhoro wa itũra rĩa Mesopotamia. Bwana asifiwe sana. Rĩu neo spectators arĩa marahunjia na matieranagĩria, arĩa marahunjia na nĩ mamenanĩte. Kaya ahunjia magatuonia ũhoro ũyũ. No mũthenya wa Pentecostal arutwo nĩo marĩ atheru, kĩrĩndĩ gĩtiarĩ gĩtheru. Ũmũthĩ kĩrĩndĩ nĩkĩo kĩrona. Ndiũĩ kana nĩ twataũkwo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He hĩndĩ ĩmwe ndaririe na ikanga rĩmwe haha Gĩthũrai, rĩarĩ irata rĩakwa na mũrata wakwa na ndiĩ kũrĩa athire. Rĩu ngĩthiĩ na hau ũguo kanitha Gĩthũrai, na ndathiĩ ngakĩmũgeithia, kwana atĩa gũtirĩ na ũrũkĩke, na ndimenyaga twamenyanĩte atĩa niĩ na ndikiũĩ. Anga arĩ o pastor, ndingĩririkana wega rũgano rwake wega. Anjĩrire atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩ makanga nĩ tũmenyaga mũndũ woimĩra bara na ngari ya kũgũra cash money, atĩ ngari ĩno niĩ ndirĩ na rũni, ndirĩ na thirĩ, ndoka gũthũkũma. Nĩ tũmenyaga mũndũ ũgũtobora na mũndũ ũtegũtobora. Kĩrigũ mũthuri ũyũ nĩ kĩhunjio kĩrĩkũ? Na hĩndĩ ĩyo agũragĩra gacai hau stage na to chips. Akĩnjĩra mũndũ wa Ngai, nĩ njũĩ uma huduma, ingĩra haha ũnyue gacai o hau stage ũrĩa Gĩthũrai ũtanakwo bara ĩno. Na tũkamenya mũndũ ũcio meciria make na ngoro yake, ũyũ nĩ wa bara, nĩ ekumĩra. Kĩrigũ mũndũ ũyũ athomithia gĩthomo kĩrĩkũ? We ndarĩ ngari yake, nĩ kũhũra ngari mbaru. No ingĩthiĩ na ngari ciakwa ngũrĩte cash atarĩ rũni njoete, nĩ mamenya ũyũ ndegũtobora. Ndamakirio mũno nĩ ciugo icio na nĩcio ciragia. Ngĩona arahe ũhoro wa area yake. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ gũthiĩ mũndũ akagũra ngari ngũrũ, makamenya na makera ũyũ nĩ ekumĩra. Ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai, nĩ ekumĩra. Nĩ kũrĩ ũngĩ ũthiaga na ciake na rũni, ũyũ na rũni ndekũrĩha, ĩno na ndĩni na mwaka ĩtatahĩtwo. Ngĩrigwo rĩu nĩ style ĩrĩkũ andũ makĩingĩraga nayo, arĩa megwĩtobora na arĩa mategwĩ. Ndiagĩtindire ngĩmũria tondũ no nĩ ndathikĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Nja kũrĩa andũ mena maitho ma kuona, nĩ moĩ ũhinga, nĩ moĩ rũthũũro, nĩ moĩ muku, nĩ moĩ nduĩra, ũrũrũ wa nduĩra, tondũ nĩguo ũnũhaga. Wanajuanga na kaĩ ũrĩa nĩ tondũ arahunjia harĩa mahana ikanga rĩu, kendĩrĩte ikanga. Thĩinĩ witũ nĩ ithuĩ twĩna ũrũrũ wa kũnina, ũhinga wothe wĩ kũrĩ ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Tareke ngũcokere kamũra-inĩ ga 22 tondũ nĩ njũĩ haha andũ nĩ maroria ciũria nyingĩ. Hallelujah. Hakĩrĩ ũguo rĩ, ũhoro ũcio wa kwaria na thiomi nĩ kĩonereria gĩa kuonereria andũ arĩa matetĩkĩtie. Hau nĩ wanyita. Nĩ twaiguanĩra ariũ na ithe witũ na nĩ wataũkwo ha. Na ti arĩa metĩkĩtie, no ũheani wa ũhoro rĩ. Amen. Rĩu nĩ ũkũmenya harĩa ũkĩrĩ. Nĩ wa arĩa metĩkĩtie, ti wa arĩa matetĩkĩtie. Bwana asifiwe sana. Tuingĩre kamũra-inĩ ga 23.
kana nĩ mũkwamba gũkunda tũmaĩ take twambe tũingĩre kamũra-inĩ ga 23 tondũ ũcio rĩ ta thikĩrĩria andũ othe a kanitha mangĩkorwo monganĩte na othe makorwo makĩaria thiomi na hacoke hatonye andũ amwe arĩa matarĩ ahe ũũgĩ ũcio kana andũ matetĩkĩtie rĩ githĩ matingĩkiuga ta mũrĩ agũrũki. Nĩwona haleluya. Tondũ ũcio rĩ andũ othe a kanitha mangĩkorwo monganĩte nao othe makorwo makĩaria thiomi iria twendaga gũcindana nacio, haleluya, na hacoke nĩ twaingĩra gũkũ na Teresa Musume, Susan Kahĩge, John Kahĩge, Peter Kimani, ithuothe nĩ thiomi itiethagĩrĩrwo, thiomi ciũkaga nĩ ũthingu na ũtheru, na ciũkaga ngoro yaurĩte na ngoro iharĩirie nekeneana harĩ Mwathani, na thiomi itirĩ ũhinga. Thiomi cia gwenderera no ta ũrĩa wathomete kĩambĩrĩria naguo gũtari naguo gatuĩka rũciũ no kena matukũ 8 nĩ ithiaga ũguo. No thiomi cia laika, thiomi cia Roho Mũtheru nĩ icenjagia, nĩ igarũragwo nĩ Roho mwene cio, itirĩ ũhinga, ona nĩ irĩ presence ya Ngai, itirĩ ũmũ wogĩciaria na mehia, cibataraga acio ehia nigetha mathambio matherio na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, ĩrĩa ĩronekanire kũgurara-inĩ kwa mbarĩ ya Jusufu ũrĩa tũhetwo ũhoro ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Amos 5. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra. No thiomi citũ ũmũthĩ nĩ cia kũrutũrũra andũ arĩa aganu kanitha, nĩ cia kũrutũrũra andũ. Haleluya. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga 23 atĩ wĩrwo nĩ mũndũ uga thutha wakwa ngirathi ĩno nĩ njara masaka, mbairo ĩno nĩ yarendirwo basika. Aca ndũngĩtũrĩinwo kwaria nĩ mũndũ, rĩu nĩ itherũ wĩra-inĩ wa Ngai. No mũrĩithi kana mũthĩnjĩri Ngai angĩambararia moko make oige amũkĩrai Roho Mũtheru wa Ngai, mũtheru moko na ngoro na meciria na mwĩrĩ ũyũ, Roho wa Ngai nĩ aharũrũkaga. No kaigua nĩ gwacenjia na nĩ kwagĩa na presence ya Ngai thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona nĩ kũrĩ kũndũ ũngĩthiĩ ũkore kwĩna ũmwe wa mũthemba wĩ mũndũ wa Ngai, kũingĩra ũguo tu ũigue nĩ kwahũtha, tondũ we nĩwe ũkuĩte kĩgongona kĩa ma, we nĩwe ũkuĩte kĩgongona kĩrĩa kĩna Ngai, nĩwe ũkuĩte kĩgongona kĩa maathani 10 ma Ngai, na ndũtunyagwo kĩgongona kĩu. Wĩ mũrĩithi kana wĩ mũthĩnjĩri Ngai ndũtunyagwo. Cira waku ũkoragwo na Ngai, ndũkoragwo na andũ athĩ. Coka harĩ mũndũ warĩ mũthamaki wakorire andũ magĩthioma, nake akĩambĩrĩria gũthioma wetagwo Saũlũ. Kĩrĩndĩ kĩa rũthiri gĩkiuga atĩ haiya we ũrĩa nĩ mũrũ wa Kisu, onawe nĩ ũtoragio nĩ thiora thĩinĩ wa ndundu-inĩ ya andũ arĩa marathioma na mena roho wa ũnabii. No Saũlũ ndarĩ mũnabii, akĩambĩrĩria kũratha na ndarĩ mũnabii. Bwana asifiwe sana. Akĩambĩrĩria kuona maũndũ na ndarĩ mũnabii, nigetha ndundu ĩno ĩmwĩtĩkĩre, tondũ korwo nĩ etĩkĩrĩkire ũnabii-inĩ, maũndũ marĩa ekire ma waganu nĩ angĩathereirio hau ndundu-inĩ ĩyo ya nabii.
Bwana asifiwe sana. Uguo niguo tuhana, noguo niguo kanitha utariĩ. Uguo niguo tuhana, noguo niguo kanitha utariĩ. Roho wa gwitua. Ona nĩ kũrĩ ũkihagira thiomi yuthi ahoe Ngai akoiga muno ati ti theru Ngai gatagati-inĩ kanyu. Bwana asifiwe sana. Ngai gatagati-inĩ kanyu. Nikio tuoka mbere Mwathani tũrĩehia. Kwanja ũngĩkaigua mũndũ ranĩrĩra ũguo kahingũrie ritho, nĩwe were. Na wataũkwo na ũhoro wa Saũlũ, onake aingĩra. We ndũngĩeciririe nĩ Saũlũ ũrĩa ũkũnyarira maguta ma Ngai. Ona arĩa marathio mono mũthĩ nĩo maranyarira maguta ma Ngai, nĩo monohaga wĩra wa Ngai, nĩo magayũkanagia wĩra wa Ngai, nĩo maninaga wĩra ũrĩa Ngai ambĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Na tũrĩ o kanitha-inĩ wa kanana, mũrĩ wahonoku andũ a Ngai, kana nĩ mũraigua ta tũkuga ihoya rĩa tomba ithuothe, ona niĩ ndĩho. Ndũgatũkuithie mehia maku. Tene tuoka ihaha ithuothe Mwathani tũrĩehia. Mwathani nĩ njũĩ ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ maku, tiga kũhoithia andũ mahoya maku. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Tareke tuigue kamũra-inĩ ga 26 na tũtikũrĩkia ũmũthĩ, rĩrĩ no rĩo tũgathiĩ na mbere rũciũ. Na arĩa muonaga ta hatarĩ ũhoro, hau nĩho ũhoro ũiganĩire wega. Nĩ thayũ na riri tumbĩtwo nĩ awariri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Mwathani arutire kĩrĩa kĩũru ngorwa gĩtwanda riri ũtũrĩ ũrirukaga. He andũ twathire crusade mwĩra we thiomi itirutanagwo, mũndũ wa Ngai, tiga kũhĩngĩca kanitha wa Ngai. Ndenda kũmũnyuithia roho wakwa, niĩ roho waku ndingĩũnyua, nĩ mũrũrũ ta mũcatha. Ke tũnyue roho wa Jesu Kristo, cio nĩguo wohoraga, waku ndũngĩnjohora. Bwana asifiwe sana. No roho wa Ngai no ũkuohore. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ pastor witũ wa kũrĩa Australia Kikuyu kuwa ngumu. Tũrathiĩ o kahora, nĩ ũgũcokera o kahora. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũthome thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 26. Hakĩrĩ ũguo, ariũ a ithe witũ, nĩ atĩa ũkĩrĩ wega. Rĩrĩa muongana rĩ, o mũndũ anga akoragwo arĩ na thaburi ekũina, kana arĩ na ũndũ ekwenda kũrutana, kana arĩ na ũndũ aguũrĩirio, kana akaria na rũthiomi, kana akenda kũrũtaũranĩra. Ta kĩrekagei maũndũ mothe mekwo na njĩra ĩrĩa ĩngĩtũma andũ mongerereke hinya. Haha niho tũtharanaga ithuothe. Haha niho kanitha wa kanana ithuothe tũragĩra. Rĩrĩa tuongana rĩ, nĩrĩra kuga mũraika wakwa nĩwe wĩ igũrũ, nĩwe ũrathioma, raini ya mũraika wakwa nĩ yahingũka. Rĩu ũcio ũngĩ nake na rwĩmbo rwake araina rwa thaburi, ũcio ũngĩ nake na rwĩmbo rwake araina rũguũrio, ũcio nake na rwĩmbo rwake araina rwa kũguna maroho, ũcio ũngĩ nake na rwĩmbo rwa kĩroho, ũcio ũngĩ nake na rwĩmbo rwa mitha mũgĩkũyũ na nyĩmbo ciake, ũcio ũngĩ nake na nyĩmbo cia metha, nyĩmbo cia kũinĩra Ngai. Amen. Twatukana. No kiugo kĩroiga atĩa? Kiugo kĩroiga atĩa? Hakĩrĩ ũguo ariũ a ithe witũ, nĩ atĩ ũkĩrĩ wega. Rĩrĩa muongana rĩ, o mũndũ anga akoragwo arĩ na thaburi ekũina, kana arĩ na ũndũ ekwenda kũrutana, kana arĩ na ũndũ aguũrĩirio, kana akaria na rũthiomi, kana akenda kũrũtaũranĩra. Ta kĩrekagei maũndũ mothe mekwo na njĩra ĩrĩa ĩngĩtũma andũ mongerereke hinya. Maũndũ mothe magekwo na njĩra ya gũtũma andũ mongerereke hinya, na njĩra ya utaratibu.
roho wa Ngai nĩ arĩ mũbango ndahana ta ithuĩ. Nĩ ũkoraga na roho ũrĩa ũkararagia mũnabii ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ ndagĩka-inĩ ĩyo ti roho mũtheru wa Ngai. Ucio ni roho wa confusion na no tũkũũtaũkwo na no tũkũũmenya. Bwana asifiwe sana. Nĩ wambĩrĩria rĩu kũguũkĩrwo, nĩ wambĩrĩria rĩu kũmenya Ngai witũ nĩ arĩ tha na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Kĩrĩa gĩtũmĩte tũtũngane nĩkĩ? Hakĩrĩ ũguo ariũ a ithe witũ nĩ atĩ ũkĩrĩ wega. Nĩkĩ gĩtũmĩte tũtũngane? Tũtũnganĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩgetha tũrutwo ũrĩa Ngai witũ arenda. Ngĩkana nĩ wakorwo gatagatĩ-inĩ ga kĩũngano ta kĩu. Ũngĩakenyita haha. Nĩ mũtheru, nĩ arĩ mĩbango. Bwana asifiwe sana. Kana arĩ na ũndũ wa guũrĩrio, kana akaria na rũthiomi, kana akenda kũrũtaũranĩra. Bwana asifiwe sana. Ta kĩrekagei maũndũ mothe mekwo na njĩra ĩrĩa ĩngĩtũma andũ mongerereke hinya. Hau nĩho ndĩrenda ũnyite mũno. Ũguo kĩũngano twatũngana nĩ andũ aya Ngai magĩe na hinya na magĩe na ũmenyo. No ti ũkaigua ũcio nĩ arathũka hau na rwĩmbo rwake rwa mitha mũgĩkũyũ, tua makava mũkenete, thaburia igana rĩmwe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũcio ũngĩ nake ũkaigua mũkĩria na hau, na ithuĩ tũririkanaga mĩrĩ itũ nĩ mahũa na tũkamĩtiga. Hĩndĩ ĩyo mũndũ arikĩrĩte